nĩ ngatho ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie, na kĩonereria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũmenyerere mũtĩ ũmwe ũrĩa mũhande nĩguo gũtigĩrĩra marĩa mothe matũrigicĩirie nĩ macokereria na ũgarũrũku wa rĩera naguo ndũnatũma kĩondo kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ ona kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ mahuke. Na kuoguo ũmũthĩ ikundi itiganĩte imwe cia thirikari na ingĩ itarĩ cia thirikari nĩ inyitanĩte gũcerera kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩhandwo mĩtĩ, na mwaka ũyũ tũkona ikundi nyingĩ ikĩnyitana kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ya ũndũire oro ũndũ ũmwe na mĩtĩ ya matunda thukuru-inĩ, na hamwe na kũnyitanĩra na arutwo arĩa marĩ cukuru makauga arutwo marabundithio gũtigĩrĩra atĩ mũtĩ ũrĩa wahandwo nĩ aũmenyerera mĩaka ĩrĩa egũkorwo arĩ gũkũ cukuru, nĩguo akiuma atige mũtĩ ũcio wĩ mũnene na ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithia arĩa angĩ megũka thutha waguo. Tũkanyitanĩra nao nĩkĩo tũrateithĩrĩria tondũ ndĩkĩte kũigana, na korwo andũ angĩ othe wendi mwega nao no meke ũguo, no tũhote kũgitĩra kũgĩa na kĩruru kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩrĩa kĩrendekana nĩ ũrũmwe wa mabũrũri kana nĩ ũrũmwe wa thĩ yothe wa kuona atĩ nĩ twahota kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha marĩa matũrigicĩirie matũgitĩre na marehe umithio thĩinĩ witũ. Rũngĩrora mĩtĩ ĩyo tũrahanda, hena mĩtĩ ya matunda, na mĩtĩ ĩno ya matunda nĩ tondũ wa rĩrĩ, handũ wa ciana igũragĩrwo matunda wa ngigĩ kana kũrĩa kũngĩ, rĩrĩa gakũra macungwa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ na makorobea nĩ kanyihia ningĩ cukuru kũhũthĩra mbeca nyingĩ ona ministry ya gĩthomo, tondũ magatua matunda macio makarĩa supplement handũ wa kũgũra. Nĩ makinya marĩkũ mũgũkorwo mũgĩkinyũkia magũtigĩrĩra mĩtĩ ĩno ĩrahandwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ cukuru nĩ gũthiĩ na mbere gũkũra? Njĩtagwo Russo wa Irimũ, kama Mrs. Mwathi wa head teacher Ndorarua Primary School, na rĩu nĩ tondũ wa ciana ici twĩ nacio nĩ tũrakenio mũno nĩ ũhoro wa mĩtĩ kũhanda, na rĩu nĩ tondũ ithuĩ arutani nĩ tũrĩ na bata mũno na mĩtĩ, nĩ tondũ mĩtĩ nĩ ĩkĩigaga rĩera rĩega thĩinĩ wa cukuru, nĩ tũiguaga tũkenetio nĩ mĩtĩ, ciana nĩ cirĩagĩra under the trees. Rĩu mĩtĩ yahandwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũ make sure ciana icio nĩ cioya mĩtĩ ĩyo, nĩ ciamenyerera mĩtĩ ĩyo, nĩ cioka ciaitĩrĩria mwana akorwo na mũtĩ wake akoragwo agĩitĩrĩria maĩ, na arutani makaroraga o mũthenya atĩ mĩtĩ ĩyo nĩ yarorwo wega, nĩ tũrĩcokaga tũkarĩmithĩria mĩtĩ ĩyo nĩgetha ĩkũre ũrĩa yagĩrĩire na nĩgetha tũgakenio nĩyo, na thutha-inĩ ona arĩa magoka generation ĩrĩa ĩgoka thutha ĩgakorwo ĩgĩkonio nĩyo. Na nĩ tũngĩũria thirikari ĩnyitane guoko na arĩa othe arĩa stakeholder maratongoria maũndũ ma ũhandi mĩtĩ na macokererie maũndũ maya nĩgetha tũhote kũrehe cover itũ into 10%, nĩgetha mazingira maitũ macoke wega na nĩgetha tũgune kuma kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Thirikari nĩ ĩrarĩ na woni wa kũhingũra mĩtĩ gũtemwo thĩinĩ wa mĩtitũ rĩu. Hihi woni wanyu mwĩta arĩa matumberagia marĩa matũrigicĩirie nĩ ũrĩkũ? Mawoni maitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, muona mwatema mĩtĩ, mwahingũra mĩtĩ ĩtemwo, thĩna mũingĩ nĩ ũgũka thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũrona andũ magĩkua kũrĩa Baringo matarĩ na maĩ. Mĩtĩ ĩngĩhandwo kinya area icio, tũcarie mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũhandwo mĩena ĩyo, nĩ tũgũcokereria marĩa mothe matũthirĩirie ta njũĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe kinya irio igĩkũra mĩgũnda-inĩ, tondũ wacokereria maĩ, wacokereria mĩtĩ nĩ warehe irio na andũ nĩ magũtiga kũhũta. Nĩ tũngĩkĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ tũririkane marĩa matũrigicĩirie, mũtikahingũre gũtema mĩtĩ, reke andũ mahande mĩtĩ na mahande mamĩkũrie, na arĩa mena regulation cia gũtema maka make sure nĩ mahanda more tree and more tree. Tũkĩnyitanĩra na gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ mamenyererwo na mĩtĩ ĩrĩa mĩhande nayo nĩ yatumberio na yakũra kuma gũkũ Kabete thukuru-inĩ wa Ndurarua kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.